Thutha wa gũthiĩ keheri-inĩ kũiguithania mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna na mawoni ma mũingĩ, kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ ĩrĩkĩtie kumbũka na riboti ya mũico, na mũikarĩri gĩtĩ Kuria Kimani augĩte atĩ mendekithia mothe ma watho ũyũ hamwe na maũndũ mũgwanja marĩa maratuthũrĩte ũrugarĩ maiguithanĩirio na mũgambo ũmwe. Nĩ kwari na magoti marĩa mararĩ marĩho within 24 hours na tuga 24 hours gũtingĩhoteka reke twambĩrĩrie na thikũ ithano arabu thutha ũcio no tũke nĩ tũgwĩciongerera. Riboti-inĩ ya mũthia ya kamĩtĩ ĩno, iruta rĩa marĩhi ma nyũmba rĩcuhũrĩtwo nginya gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana, na mwandĩki atinio arĩigananagĩrio iruta rĩake nĩ ũrĩa mwandĩkĩte. Igoti rĩa betũrũ rĩtigĩtwo mũkururo-inĩ wa gĩcunjĩ gĩa 16, no magoti ma mĩtũngi ya ngaci nĩ marutĩtwo hamwe na ngari cia hinya wa thitima na macini cia gũthondeka thitima kuma kũrĩ mĩrũri ya riũa. Okorwo nĩ zero rating ya fertilizer, ya manufacturing ya fertilizer, zero rating ya manufacturing ya pharmaceuticals, human vaccines, dawa, agricultural inputs, maũndũ ma mothe ma kũ make sure nĩ twa incentivize kana nĩ twa attract iganda gũka gũkũ gwitũ gwĩka maũndũ ma manufacturing. Igoti rĩa athondeki a ibindi cia nenda-inĩ rĩrĩ harĩ gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ igana, marĩhi ma thimũ makagathĩkĩrwo igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 12.5 harĩ igana, igoti rĩa marĩhi ma akombori rĩkagathĩkwo gĩcunjĩ kĩa 7.5 harĩ igana, nao arĩa marĩhagwo mũcara wa ciringi 500,000 nginya 800,000 makagathĩkĩrwo igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 32 harĩ igana. Arĩa marĩhagwo makĩria ma ciringi 800,000 nĩo mena igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana. Riboti ĩno ĩhana ũũ, ambunge a mwahũ wa Kenya Kwanza maroiga atĩ nĩ meharĩirie kũmĩhĩtũkia. No gũikara ũru ũmũthĩ rũciũ tũgaikara wega. Gũtirĩ wa bata wa tũikare bũrũri witũ tuĩke nĩ wathiĩ thĩ, ciana citũ ikaremwo gũikara rũciũ. Kwĩ na maũndũ maingĩ mega mũno. Ũmenye atĩ budget ĩrĩa tũkorwo tũkĩruta wĩra na nginya kahinda gaka nĩ ĩrĩa twakoretwo athondekwo nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ tũgũkorwo twĩna budget itũ ĩrĩa ĩrorete maũndũ na rĩrĩa twarĩ kũrĩa Meru tũrekerie maũndũ ma kahũa nĩgetha packaging ya kahũa ikorwo ci zero rated. Gũtirĩ ũndũ tũkũhĩtũkia wa kũhinyĩrĩria mwananchi. Tũkũhĩtũkia maũndũ marĩa mekũhoteka, na no tũhote kuga ona thirikari hitũ ĩkorwo twĩna maũndũ marĩa tũbangĩte mawĩra mangĩrutwo tũngĩona nĩ matuĩka hihi nĩ makĩingĩha mũno, no tũhote kũmanyihanyihia na nĩgetha tũhote gũkorwo atĩ mũrigo ndũkũgomera mũikari wa bũrũri wa Kenya. Mũthenya wa kerĩ riboti ĩno nĩguo ĩkwagĩrĩire gũtemanio ithoma-inĩ rĩa kerĩ mbunge-inĩ ya bũrũri. Mũthenya wa gatano, mũhiũria wa mũcarica mwena-inĩ wa rĩngĩ Silvanus Osoro augĩte atĩ mũbango nĩ kũmĩarĩrĩria na kũmĩtonyia gĩikaro-inĩ gĩa kamĩtĩ ya ambunge othe. Mũthenya wa aramithi nĩrĩo bajeti ĩgathomwo, na ũguo nĩ kuga atĩ gũtirĩ ũndũ mũnene wa riboti ĩno ũgakorwo gĩthiĩ na mbere. Na tondũ kuma aramithi mbunge ĩgacokereria cikaro ciayo kiumia gĩũkĩte, mũbango wa kamĩtĩ ya mĩhang'o mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ gũtigĩrĩra atĩ cira wa riboti ĩno wacokererwo kiumia gĩũkĩte. Na kwanza tumeweza kuongelesha wabunge kama 50 kutoka mlengo wa minority na wamekubali haswa kwa sababu tumeweza kupunguza maneno ya housing levy kutoka 3% kuja 1.5. Wamesema kidogo tumeanza kuonekana kwamba tuko na nia pia ya kuwasikiza. Jambo la muhimu ni kwamba wananchi washatoa maoni yao, na ikiwa wataisukuma kwa njia yoyote hii mswada ipite kinyume cha matakwa ya wananchi na kinyume cha pendekezo yetu, sisi tuna njia mingi ambayo tutafuata. Rĩu mwaro wa mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna ũrĩ harĩ amemba 349 a mbunge ya bũrũri, arĩa mwena wa mũng'ethanĩro ũnyitĩrĩire atĩ gũtekũmakania ũrĩa o mũndũ agaikĩria kura mendekithia maya marenda makorwo marĩkanĩtie na mũbango mũgima wa watho ũyũ kiumia twerekeire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.